Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 27 kuma bũrũri-inĩ wa Netherlands nĩaigĩtwo wodi keheri-inĩ thibitarĩ-inĩ ya Nakuru level 5 thutha wake gwĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Ũjerũmani thikũ 14 hĩtũku gũgĩkũĩrwo arĩ na mũrimũ wa coronavirus. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru Gichuki Kariuki augĩte nĩ mararũmanĩrĩra na ndeto ĩno na njĩra nene, akĩongerera kuuga atĩ matacũkĩte ikinya rĩrĩ rĩa kũiga mũndũrũme ũyũ keheri-inĩ nĩguo kwĩgitĩra kuona rumĩte bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus na njĩra nene. Makanitha-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ũũ nĩguo maũndũ matinda, etĩkia makĩingĩra makanitha-inĩ kana thitĩnji-inĩ cia matatũ gũtũngagwo na thabuni na maĩ kana sanitizer arĩ ta njĩra ĩmwe ya kwĩgitĩra homa ya coronavirus. Kaunti-inĩ ya Nakuru imwe cia kanitha arũmĩrĩri nĩ magwĩkinyĩtie ta mũtugo, kũngĩ nakuo angĩ makĩaga gwĩkinya. Mũtungatĩri wa Jesus Wina Ministry akĩũria atungatĩri kũnyitanĩra mahoere bũrũri. Nakuo mathitĩnji-inĩ ma ngari taũni-inĩ ya Nakuru onao matinatigwo na thutha. Kenya mzima tuungane, tuombee China, tuombee nchi zingine zimekuwa affected, na kupitia kwa maombi jambo hiyo itaisha. Kuelewa ya kwamba ni juhudi la kila Mkenya kuhakikisha ya kwamba imeji-prevent, na ndiposa tukaanza hii kama Prestige Shuttle kuhakikisha wewe unayetumia gari yetu tumekusaidia hapo kujikinga na wale ambao mnasafiri pamoja nao. Nakuo mwena wa Nyahururu makanitha onamo matinatigwo na thutha harĩ kwĩgitĩra harĩ mũrimũ wa COVID-19. Mũhunjia wa kanitha ya Christian Fellowship Foundation Peter Kenywa akĩũria Kenya kũhoera bũrũri nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ona ngeithi nĩ tũcicenjanĩtie, tũtirĩ tũragethanagia moko kwa moko tondũ nĩ tũrenda kũrigĩrĩria. Ona kwa maandĩko maugaga thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa 2:13 atĩ andũ magĩkaremera Ngai na maume njĩra-inĩ cia Ngai nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩgatũmwo ĩtakahonagwo na mathĩna monekane kinya ngigĩitũmwo. Iwa ritũ ta kanitha nĩ tũthiĩ na mbere na kwĩrekeria he Ngai na kũnyihĩria Ngai. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makanitha onamo no marathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria rĩtana rĩa thirikari nene rĩa kũhĩmbĩria ũtheru ta ũrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ wa New Life Bishop Paul Wanjohi aratarĩria. Kuuga ithuĩ ũrĩa thirikari ĩtwathĩte na circular ĩyo ithuĩ nĩ tũreka ũguo ta kanitha, tondũ ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtĩa andũ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ na ũrĩa gwĩkinyĩtie kanitha-inĩ ũyũ augĩte kaunti ya Nyĩrĩ nĩthiĩte na mbere na kwĩharĩria kũrĩa mĩcemanio ya kũheana basarĩ ĩrũgamĩtio ĩta njĩra ya kũgitĩra aikari a Nyĩrĩ. No ithuĩ ta kaunti nĩ twĩharĩirie na ũhoro wa kwamũra Mount Kenya Hospital ĩrĩa ĩna marĩrĩ 21 na tũrumu, atĩ kũu nĩkuo tũngĩona mũndũ mũrwaru mũrimũ ũcio kana mũndũ ũrecirĩrio nĩ akorwo na mũrimũ ũcio wa corona, kũu nĩkuo tũramũtwara. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na gũikara na hahũ ya gũtherema kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gũkũ nduka nene gũkũ mũciĩ wa Nairobi ikĩaga indo imwe ta sanitizers cia moko, kuona rĩrĩa mũrimũ ũyũ watangathirwo nĩ waingĩra gũkũ bũrũri-inĩ akinya magũrire indo ta icio igĩthira matuka-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ Waforo.